Kwirire Theria kwirire muheshimiwa ri muheshimiwa riko Gikonyo Gikonyo Foundation Gikonyo Foundation no arathii na mbere na gutumberia na gukirora andu aitura na ritho riatha gutumberia kurumbuia na kurumbuia guthairira yes riu nake ri ni agithia na mbere na gutamburukia guoko gwatha muheshimiwa we ni mutugi andu yes muheshimiwa ri ni arahapenire aragithie mabururi maya mari magwindo mariku maya mana guku mane Zambia Zambia Mheshimiwa athie Zambia ri athie kou ri arona kundu kou ri ndaigire kwina maburi kwanja meho marakomborithia migonda ya kurima ita kou Zambia ri akenya ni marathie muno kurima kianda kiu yes andeciria kuria ka 50 by 100 ndi mekugomborithia na ki ndi wari mirembembe ngari ri yaku ina mwiri mwega twikire irori twihe thiku ithatu tuharuruke tuthie Zambia ina mwiri mwega sawa no irio no cia maguta tugwetha yes no guhubire gukiria 10,000 ni gukiria Abio menye maguta ni magageire goro au tutiraria ru mheshimiwa ri athie Zambia ri arathi arakora kundu kou ri irio ni ireka wega muno na arakiona atiriri undu uria gwika undu mwega ri ni oke na makunia ta 50 oguo amakuithie mheshimiwa akiri sawa moke ni getha makunia ma irio icio ri moke ciambatio ku rugoko kuri andu ake guku akihoyaga kura tondu akionire mumera ucio ri ni ureka wega muno kundu kou na ni mumera arenda ugerio ku uga ni mboco mboco ona kuria ni reka wega kuria mboco ya kuria ri areciria ngiuka gukwethaga kura ri ni kwarahura andu ona mamihande ri na arakirwo ni ataramu ri mboco eno ri ni mboco different muno na iria ingi arakiona ni wega na mheshimiwa aragikira arakineana mboco na iragiuka ni arakenda natigwo akinya Nairobi ri ciuno obvious ri ofisi ya mheshimiwa ri ni kuri mwigi kigina mwiki mathabu niwe protocol na no security ya mheshimiwa head of everything Wangois herself yes mheshimiwa arakioya thimu aramuhurira hey Monana, roi adirikana na arorio kurathia gutire na uri munana nona ka ngwire ma ngai mutha wakwa na mena cokereire njoi niki gurathie kuma moiga hagurwo arorio o hagurwo mwa nyaro kare wagiragia njue ndiakwira aramenyua ngai aranyua akanyua nginya tiri anjambithitie muthenya ungi ararutirwo mutaro that is very sad. Imagine mheshimiwa tumoere ndehere iria cia kurehe riu arerwo reciria ndina kaundu ndenda gwika ndina mboco ndirokire nacio kuma bururi wa Zambia ngai munene urenda mboco uraima nacio mabururi matarengi Zambia ni kuri Zambia ni kurengi Zambia tuwege kiro kimwe giwise akirwo atiriri asa tia gutindana na maundu mau no ndenda mboco icio cioke kou andu meke atia andu maheo ngai mheshimiwa urenda andu maheo mboco irahambirio ndege monene ngai Kenya rale kwenda boss aro ndenda omobilize andu tondu mboco icio ti nyingi ri ndenda igayanwo o andu ri no ko mundu ekuona no ko ni mikimbo iri kana etatu ri ni ikuigana no thiurukia zone citu ciothe ni undu wa kuiganania andu turenda imwe maruge na icio ingi ri mundu no agitigie mbewe yake atia ahande na maragibanga na mararikania na muthenya wa kuheana mboco ri urabangwo na urake wakinya na nduki kama kawaida kama dawa aikorwo ndu supportaga Gikonyo mboco ndukuona laini ya Wangoiri ni ukuma kinya baragitwo kina marane no kanitha-ini muramenyithio muthenya wa gatatu mugacemania haria hasifu
Gikonyo boss watureheire. Gikonyo ni ararehe magetha. Na nĩ mũrerwo mũgakĩyumĩria na handũ ha gwĩkĩra. Koguo rĩanĩrĩra rĩrĩ warĩigua umenyithio ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ amenyithio ũcio ũngĩ. No mekanitha nĩguo meragwo warĩigua umenyithio ũcio ũngĩ maragĩkinya maragĩcemania hasibu andũ marokai kama kawaida rĩu rĩ Wangũirie ararũgama Ngai mũtongoria wa mĩhang'o ya ũheani wa mboco. Wathani agaco ciana cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana ndoko gaithe kawe kamanja. Hau ndoko ya mboco. Ozi araimirwo mboco kwako gaitheka. Eba njuge aterere. Mwesi bwana nanaanire mboco. Na araiga aterere. Mboco ici mũruga. Na ici ingĩ mũhande. Arakĩambia kwa raini wekĩrĩrwo mĩkĩmbo yaku ĩthatũ rĩ ũkehera agũtingi mathiangĩte ũguo raini-inĩ rĩ arona mũirue o mũirue wa Wangũiri. Ngai inio we nĩ waragire koni support na nĩ wambĩte mboco hau ũheo mboco ĩrĩ mũtiga tũtingĩteithĩka mũgĩtwama mũgũnda mwagĩũkokia mũhaka witũ mũgũkokirio ĩgaterere mwe ndũkũrĩa ici thiĩ mũkarĩe mũgũnda hau mwatwahamire rĩ thiĩ mũtinie kĩenyũ mũtukanie na mbembe ũcio nĩ akonywo raini-inĩ. Akonywo raini-inĩ. Aya aroka rĩrĩ aroka veterinary wĩho wandĩkithagĩra veterinary moka makĩandĩkithagia mĩciĩ ĩrĩa ĩrabatara kũherwo ng'ombe njanjo. We veterinary wa itũũra kwero atĩa nĩ waragire kũnyandĩkithia ng'ombe ciakwa itikaheo njanjo ndũgakĩmaka tũmĩiguagĩra kameme ĩndũ ũngĩcona kwarehete magũrũ ya weo mboco thiĩ ũkarĩa njanjo coka huko coka narego eria thambĩ hau andũ marakĩheangwo mboco rĩu rĩ arĩkia kũheana mboco rĩ after thikũ ta ithatũ ũguo rĩ arathiũrũrũka mĩciĩ akĩoya mawoni ma mboco ũrĩkĩte atĩa ũrĩa hiana mwecimiwa oi Ngai gũkũ reke ngwĩre ma maraiga we kona gĩkwo mũthĩ mwenene Ngai mũnene ũngĩingĩra kĩroko ngĩrĩa gĩtĩ rũcinĩ Ngai no mene mararamika tondũ kwĩ ingĩ mahetwo itaheaga ngĩigua aigua mweci wa mũria atĩrĩ atĩkĩ no niĩ tikuga ndĩraiga mũnene no ngĩigua gwatuĩka kwĩna cio manĩirwo itiaheaga na tondũ kwĩna kaha mweci warĩ ta rĩu ciakwa iria ndĩrahandire rĩ iragĩka atĩ igĩikĩtie ĩtagwo kũjaminate nĩ ĩrajaminate mũnene aroria atĩrĩrĩ kaningĩ kũraheanĩtwo mboco itũũra kawĩra kwe mũnene nĩtigĩkeanwo Nairobi mwecimu andũ twaicio tũkũwe ndaigua mboco ya mwecimu nginya mũndũ ekĩraga igata at least ĩtheratherũkanga na nũ waheanaga nĩ inyuĩ atĩ ithuĩ ĩni ithuĩ kũu wathire kũu mwecimu atiga gwĩtua we mwecimu tũraria ta andũ erĩ agima what do you mean kũrĩa ndathire mwecimu atiga gwĩtua we atakĩrĩ mwana awĩra atĩrĩ nĩguo hatikĩrĩ mwana
no niguo ndiramenya nĩ kũrĩa ndathire tondũ kũndũ kũrĩa ndĩrarĩ rĩ no kũu ndĩrarĩ Zambia na ndĩrakĩmũrehera mboco tũtiraiga cia Zambia we tutiranyitana Wangoiri ndaiga atĩrĩrĩ mwacimiwa no nyite andũ kwandũ mwacimiwa nĩ mwaheanire gĩturu twĩ nao mwĩ nao acendie mboco yakwa nĩyo ya Zambia we mwacimiwa korwo ndakare gũkũ marĩtie maraiga iciraheanirwo rita rĩrĩ nĩ njega no nĩ cia gĩkonyo cia gĩkonyo nĩ njega no ici ingĩ twakũmagĩrwo nĩ makũmagĩrwo ici ingĩ twakũmagĩrwo mwecimiwa itirahĩa mboco ĩtaraimba gĩkonyo nĩ ĩrahĩa wahua karumbeta mwecimiwa no nĩgwe tu ũretua hau rĩ ũretua ũrĩa ũtaranyitania ĩka ũguo ũria acio kũu wathire kana nĩ maraheana mboco wamenya ũũ ũrĩa thimũ sawa ikũmi na 45